wa muoire kana ke mu adopt whichever means agerire kana kugora kana ki maturanetie nake for 17 years dali mundu ungioe nyacoka ningi eguka nitukumubrekera news ati haha ari hena muciari nyina uria wa guciarire mwana uyu uri guguthia atia egukorwo na challenge iriku toni ukoretwo kiaria nao niguo ngugite uhoro wa mwana ari mwana aroraga mundu uria urahota commit mahitaji make munini muno na tuiga miaka ere ya mbere 0 to 7 years ni miaka ya bata muno tondu hau niho ungikira maundu maria moru mwana ona akura ndakariganirwo ungika maundu mega mwana ucio ndakariganirwo na ndakenda kumanwo nawe koguo ri uhoro wa mwana munini ni ukoragwo wina bata muno na miaka iyo yake munini no ri uramurora ni fataranagia muno nigetha ahote kugia na adult life kana future life njega otherwise ona ithuo guo turi uguo turi ni tondu uria twarerirwo tajira riu haha ri tuguguthia atia riu ri reke twambe tuge uria wa muoire ri ni agikite wega to ni akoretwo akirera mwana ucio wega na hi mwana ucio na akaga gwiciria atiriri ndaya gukorwo ndiaciaritwo ni mutumia uriku uyu tondu uguo niguo kuri tha ici ni urona thiko icio na andu makiandika ona social media ini ati barere twahuragwo ni aciari aitu amwe itu ni twakinya handu tukeyuria kari kugurwo tuguritwo no ndiciragia atiriri aciari aitu mari ona stress na ni matu projectagira mwana wa muthi ndungi mu projectira ati umuhure ni tondu wi murakaru riu athiko ici ri ni araige na rights ciake na no ahote ginya guguthitanga koguo gaikora riu ri stress riu ni ciumite muno gwiciana igagikora aciari na magakiguthwo na njira nene muno koguo riu kesi ya kana gaka ri ni kesi ndito na ni wega kwamba gwitikira uguo tondu ni kesi itangituo itua na muthenya umwe tondu decision ya mwana ona ni turamifatara muno riu ni ugukiona riu na thirikari kuhindira kiugaga mwana akeheo kibande kuma miaka 16 uguo gakiona miaka 16 no we na 17 ri ni mundu urahota gutua matua kire nguragia ni atiriri ni hekugia na gathina ka nyina uyu no yungi no hagie tondu riu muciari uyu waciarire mwana akineana ri uyu biological mwana ucio no age kugia no horo hi wa kwamba kumuiyukia oho ni hegukorwo na ga stage ga ni haukorwo na ga stage na ni koru turenda riu tugathie kahora all right riu ndenda twike uguo that is part 1 and enjoy ni ukoretwo kimariria ni ndenda hindi wengi after now this is before after twamana nari riu ni ngenda guke uheri 40 uhana atia so God bless you so much wajana mukoragwo ku ngoragwo Kiambu town handu etagwo Rock Line nyumba etagwo Wellness House namba cianyu cia thimu 0729 241 663 0729 241 663 thank you so much leuri uyu niwe mutarani ule tukoretwo nake na akorwo akideal na andu aria tukoretwo nao guku na Ngai witu arakurathima na ni kwirutira riu no ngari ni kuma ro ndehera Cecilia hau all right thank you na Ngai akurathima na gwike wega asante ni uko ni ndi kwariria andu aingi muno guku andu guku ndona aingi muno ma niki muthoni uradora no agojira gunda ni mwana munini potential clients twina andu aingi muno anyway on a lighter note no Ngai akurathime na gwike wega thie mwana uria ni guikiria andu angi asante all right murimu ucio wa meciria kana kiria ukoragwo wi maundu maingi muno riu ri thagio mundu ugwitwo Karanja ri ni brother ya Njenga uria wa koragwo Citizen na riu akoragwo thiini wa TV Inooro mundu ugwitwo Michael Njenga ni atumenyithanirie na brother yake na tugituika arata riu mundu ugwitwo Karanja ni andu mirangiria njira transfer hari ciana icio na go transfer oro riu hari namba iyo oro riu ikorwo ikiingira thiini wa namba iyo twakorwo Ngai akurathime na gwike wega thank you kethome maritwa maku wega Paminus Karanja no ngeithirie mukuru muno no mwire mukuru riu ni andete muno no ugo kimwetha thank you no ngeithirie your brother mundu gwitwo Njenga riu ri ndirenda tu muthoni njetereire mundu gwitwo mutumia ucio agiuke
no wendenda we wibange thiini wa cheza sita nĩ kaũndũ kahũthũ mũno njĩra rĩu hũthũ nĩ ũkoya namba ciaku cia mũnyaka 6 ũgaciĩkĩra in the sequence ũrĩa ũngĩona yagĩrĩire ta ya mũhiano he mũndũ wandĩkĩte 154261 ĩyo nĩ sequence ya mũndũ gwĩtwo Agatha Wambui we ĩkĩra ũrĩa we ũkwenda ũcoke ũtũme message ĩyo kwĩ 24224 ũtũme gwĩ 24224 mũndũ gwĩtwo James Njoroge kana Jim Njoroge nĩ njũĩ nĩ ũranjigua no menya wathaka makĩria ma maita matatũ nĩ ndĩrakũhe bonus ya 5000 wona basi cia mũnyaka 6 ciũkĩre thĩinĩ wa 24224 au akĩrehe all right rĩu mũthoni twena ndeka cigana 32 all right no ĩgũratuĩka nĩ ngũnyuĩte cia mwena ũyũ no rĩu ndona ta ĩigananĩrie all right thank you mũndũ gwĩtwo Mansaimana mũndũ gwĩtwo Kata magaithĩke me harĩa marĩ ĩrĩa mathikĩrĩrie nĩ maranikipire bize mũno jamu-inĩ maragĩa ũhoro wa tũthuri twĩho tũinaga tũtekwĩinia mũno o ũrĩa waigĩte nĩ ũkaringithia mũrango ũcio nĩ weka wega mũthoni ndarĩ hau all right thank you all right aya thank you mũndũ gwĩtwo Jim Njoroge all right werenda ũhũre *710# we woe namba ciaku cia mũnyaka boxi yaku ũcagũre boxi ĩmwe ũmĩkĩre thĩinĩ wa rĩu hau ũkwĩrwo ndĩrenda ũhũre *710# aya ela nyambe ndĩmathome maigana ona mũndũ ũgwĩtwo Charles Jero wĩna ciringi ciaku ngiri 25 mũndũ ũgwĩtwo Dedan Gigi na wĩna ciringi ciaku 103 103,000 Kenya shillings mũndũ ũgwĩtwo Ruth Joki wĩna ciringi ciaku ngiri 165 hũra *710# chagua box yako weka hapo maneno nakuwa sawa. Alright, murega? Ohoro wanyu? Ni mwega. No mwĩyũmĩtie? Karibu sana. Asante. Mũndũ gwĩtwo tũgwĩtaga Cecilia. Yes. Wĩ smart mũno. Thank you. Yeah. Rĩu ndĩrenda kuhĩrĩria microphone yaku. Rĩu kairĩtu nĩ mwĩregaine kwaranĩria na kairĩtu karĩa ga Saudia? Asa tũtiĩregaine kwaranĩria nake. No sawa. Sawa. Nĩ wakaigana nĩwe warĩ mũkũrũ? Ũcio nĩwe mũkũrũ. Nĩwe mũkũrũ. Na nĩ arĩa kwĩra ũhoro wĩgiĩ mwana ũyũ nĩ akũragia. Mwana ũyũ wako ũyũ njethaga? Kwĩ hĩndĩ anjũragia. Na nakorwo agĩgũtindĩkĩrĩria mwethe. Anakorwo akĩndindĩkĩrĩria ndĩmwethe. Na rĩu rĩ mbere ĩyo rĩ ũgĩũka gũkũ kwa njanjo wĩtĩkie maũndũ nĩ maingĩ rĩ wokĩte gwetha na nĩ wega twage kũriganĩrwo nĩ wethaga mami wanyu? Nĩ ndethaga mami. Nĩ wamuonire? Ndirĩ ndamuona. Tũtirĩ twamuona. Nĩ wega ũririkane atĩ mũtumia wĩ gũkũ okĩte tira wake wanjĩrĩirie ethaga mami wao koguo etagwo Cecilia o Cecilia Wangui. Wangui okĩte gwetha mamu wao. Mamu wanyu etagwo? Mami tu ndaiguaga etagwo Hana Wanjiru. Hana Wanjiru. Haya na kana gaku karĩa ũtoĩ ũrĩa getagwo? Rĩu rĩ mũtumia ũyũ akĩgĩũka na nĩngwenda sometimes nĩguo mũkaroraga from where we are coming from na mũkamenya kĩhumo gĩa thĩna harĩa ũroima. Mũtumia ũyũ ethaga Hana Wanjiru arĩwe mamu wanyu. Mamu wanyu amuonete oigana atĩa? Mami witũ ona ndimũĩ. Ona ndũmũĩ? Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ warerirwo nũ? Nderetwo nĩ cũcũ. Cũcũ wanyu? Mamu wanyu athire rĩ? Mami witũ ndaiguire akuire ndĩ mũnini. Ona ndiũĩ cama wa mami ndireretwo nĩ mami. Kwĩrwo? Kwĩrwo no ũhoro ũcio ndũĩ kana nĩ wa ma kana nĩguo kwakuire. Na nĩkĩo okĩte gwetha mamu wanyu tondũ ndũrĩ na ũma wa ũhoro ũcio? Ndirĩ na ũma wa ũhoro ũcio. Alright. Na ũgũtuĩka aikaraga kũ? Njiguaga mami witũ atĩ aikaraga Starehe. Nĩ arĩ na ciana ingĩ? Njiguaga atĩ no niĩ na my brother. Your brother akoragwo kũ? Akoragwo gĩcagi. All right. Ndeto ĩyo nayo no tũrĩgĩũka oro kahora tũtindĩkane twambe twĩke ũndũ kwa ũndũ no nĩ ngwenda wambe ũririkane wambe ũrore harĩa thĩna umĩte.
Murata wa Cecilia we mwega Ndi mwega ohoro waku ni mwega ndika ni urona kaundu kaundu ne gecokagira na henya cietagwo maundu makoragwo me generational makoima haha na rĩu rĩu wĩrona ndwai mamu wao na kĩo kĩundu ona mami wa wanjiraga ati era was esinire kĩoro gĩa starehe ni gĩa starehe wĩrwo esinire kĩoro gĩa starehe na rĩu nĩ rũgano rũrĩa rĩatwaĩkanĩrwo ma na kĩoro mami wa ati ndarĩ kĩongo gĩake itiarĩ sawa rĩu rĩ ndikanĩrwo na he kaũndũ gokaga gagecokera nake rĩu wago rĩu gĩthiũrũra kĩu rĩu nake ũyũ nake agoka kĩũndũ roho rĩa na nĩkĩo njugaga mũndũ agatuĩre mũndũ rĩ roho rĩa ũgoka ũkamũcokerera there is a cycle ĩroka ĩgĩcokagĩra nake roho ũcio ũkanyita mũndũ ta ũyũ nake akabũgũio na ndawa cia kũrebia agakona mihadarati yothe akona wega atari na meciria mega agatem rĩu mwana agakĩũra no tiwe tota rĩu thaa ici githĩ ndaigua rĩu at least rĩu wĩna githĩ wĩna kana ndina kana kaigana atĩa kena mĩeri 8 nĩ ũrĩ ũngĩ kau nĩko ka last born rĩ haya gatagatĩ ga ũcio n'ũrĩa wĩ Saudia nĩ harĩ mwana ũngĩ ũcio wĩ Saudia na rĩu gaka ndĩragĩire hena ciana ingĩ igĩrĩ hena ũcio ũrĩ Saudia hena Kamau hena Mukami ona nĩguo ngwendaga kũmenya rĩu rĩ githĩ ndũgũkĩona acio makĩrĩ oho nĩguo ngwendaga kuga atĩrĩrĩ kĩũndũ kĩu gĩgoka gĩgataimithia kamwe nĩguo rĩu kamwe gakona mwaki gagaconithio gĩcaiko kĩrĩa kĩarĩ kĩa mbere no rĩu caiko ĩyo nĩyo twakũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndĩgagũkore rĩu ĩkinye mũico rĩu rĩ ũndũ ũrĩa wa bata atĩrĩrĩ nĩ ũribomete mũno no anjĩria rĩu ndũrĩ mũhandarati ũhũthagĩra aca haya mũrata wa Cecilia tondũ we he mũhandarati ahũthagĩra aca nĩ mũthiaga ciama kana mĩcemanio ya atumia tuthiaga ciama no tuthiaga mahoya mahoya rĩu ngwendaga kũũria kana rĩngĩ ciama ũguo rĩngĩ akũigua nĩwe he mũtumia ũguo akoragwo gĩbeti-inĩ ekĩrĩtie kĩnuthu agambia ku distribute ya yangi tuthiaga mahoya gũtigĩkorwo na ũndũ ta ũcio kuga rĩngĩ kĩũndũ-inĩ kĩ koguo ndũrĩ wamuona na ndirĩ ndamuona alright Ngai akũrathime na gwĩke wega na gũtũũrie rĩu rĩ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ nĩ ngwendaga tũkĩarie maũndũ maigana ũna na ingĩenda kũũria atĩrĩrĩ kwa mũhiano tondũ mwana nĩ twethaga rĩ ũngĩkamuona rĩ he ũkamwĩra atĩa kĩndũ kĩa mbere nĩ ngakena mũno nĩ ngakena tu mũno kwena gũkona hena gũkena ndenda ciugo ici ciume kanua-inĩ gake hena gũkena nĩ twagĩkena na wakena mwana ũyũ ũririkane atĩrĩrĩ rĩu nĩ kwa mũhiano tũngĩkamuona rĩ nĩ mũndũ mũgima nĩguo yani kana mũndũ ũranyita ũrĩa kũrathiĩ nĩguo he ũndũ rĩu rĩ rĩu ũngĩhota ũngĩmwĩra atĩa kĩũndũ-inĩ gĩkĩ onake rĩu tondũ nĩ mũndũ mũgima rĩ nĩ njũĩ nĩ agatua matua make ma ngoro yake tondũ niĩ ihinda-inĩ rĩu rĩ ndiarĩ nĩ niĩ nĩ maũndũ marĩa ndageragĩra marĩ maritũ ona ndingĩmenya nĩ atĩa gwathire warĩ under influence ya mihadarati ndarĩ mihadarati-inĩ ndarĩ mihadarati-inĩ ndagĩka ciothe koguo ndiakũranaga A na B na D nĩ kuga atĩa koguo we ihoya rĩrĩa ũngĩkorwo rĩho nĩ akũ understand nĩ ani understand ani understand tu alright aya acokere Ngai amũrekere ciugo icio nĩcio ndĩrenda rĩu ũikare ũkĩnjĩra mũndũ ũgwĩtwo no mũrata waku nĩ agĩkire wega nĩ gũgĩũka mũndũ ũgwĩtwo Cecilia githĩ tiguo alright mũndũ ũgwĩtwo Chalo no nyende rĩu rũgano rũrũ ndĩrenda we ũcoke we ũnyandĩkĩre message ciaku we ũkuona atĩa gũgũthiĩ atĩa nĩ twarĩria mũtaarani twaria nake nĩ atwĩra ũrĩa atwĩra we ũkuona atĩa alright ndĩrenda we nawe rĩu we ngũbange oro rĩu wĩbange thĩinĩ wa kũhũra *710# we ũkorwo wĩna indo ciaku *710# we ũkorwo wĩna mbia itahana mbia *710# cagũra box ĩmwe mĩkĩre hau maũndũ maku magĩikare makĩrĩ chonjo rĩu nĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ nĩ mũhoyaga na nĩ njũĩ nĩ mũhoeire ũndũ ũcio na Ngai nĩ agũcoka rĩngĩ
Ngai nä akåheana njä ra Ngai nä akororoia kå rä a guothe gwä kå mu githä tiguo rä u wä ikaraga kå nä njikaraga Githurai ya 44 kana 45 ya 44 ya 44 rä u rä kana wa njä ra kena mä eri igana kanini kena mä eri 8 rä u nä wagä ire må ndå kana gwathire atä ciria ngwä ra andå tå karangagio roguo andå na ndå getigä arä miethere ya tå tå ngä rä no haragä ire gaka koguo ndai na må ndå nä njä rä ga kå igua Bishop JJ akä horo wä giä ndeto ä no atä å karigwo cingwo mathanä kä magä a ciana nyingä å guo akoragwo arä miethere ya mĩethere-inĩ ya tũtũ rĩ rĩngĩ na arũme tondũ rĩu niĩ ndiĩ nĩ atĩa gwagĩthire rĩ arũme rĩu nĩ magĩthiaga rĩu handũ ũgĩkiuga nĩ atĩa na ngwĩciria okorwo gũgagĩthiĩ igũrũ gwathio rĩu mũndũ akahĩa kũringana na kĩga kĩrĩa kĩmũhĩtagĩria rĩ rĩu nĩ gũgakorwo na mĩaki ingĩ kũndũ kũngĩ gũtaramenyeka nĩ ũndũ wa ũrĩa rĩu rege tũtigane na ndeto icio no tũkiuge mwana nĩ kĩrathimo na Ngai nĩ ekũmũteithia nĩ gegũkũra na kana kau wĩre ngoma gaka ndirate nĩguo na wĩre wĩrage Ngai gaka nĩ ga kĩrathimo githĩ tiguo no ngarĩ kĩndũ kĩrĩa ngwenda wĩke atĩrĩ nĩ ũkũnyumĩra na Cecilia hanini na wakari na wakaro na wakaro nĩ mũndũ wa bata mũno Ngai akũrathime Cecilia nĩ tũkwarĩria nĩ ndĩroka na hau ũguo ĩrĩa mũrioro ũguo nĩ sawa sawa atĩ ũrĩa kĩ we wakaro ikara hau sawa tondũ hende tũkwenda twarie na wakaro hanini tũgĩthiĩ harĩa alright nĩtũthiĩte ro wega thank you rĩu wakaro rĩ tondũ ndĩrakuhĩrĩria microphone mũndũ ũyũ witũ rĩ rĩu ũkĩaria rĩ nĩ acenjetie biũ mũno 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 na gaka rĩu arutaga wĩra ũrĩkũ ararutaga wĩra wa kwendia thogithi ici cia kũrũria cie nyingĩ nĩ kũrũria ũrũragia na tondũ wĩna kana ũrathiĩ atĩa ekaga atĩa athiaga akũrũria akarĩkia agathiĩ akaũrũria thaa iria akuoneka thaa 8 thaa 9 na kwa magana make 3 kana magana 2 thogithi ici ciũrũragia alright yangĩona handũ kĩbanda aige mboga no akene mũno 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 ona ndingĩkena mũno mũno tondũ nĩ agiaga mũno koguo kabanda angĩona he handũ ũraciria kangĩoneka atingĩaga mũno koguo 44 na nyambe njũrie rĩ mũhecimiwa ũyũ ũgwĩtwo Mwangi wa thoko rĩ mwena kũu nĩ gwake ndiũĩ thoko ya Githurai ndingĩmenya mũhecimiwa Mwangi wa Githurai rĩ ndũreke njarie nake chao aria nake ũyũ akĩrĩ mũndũ mwega nĩ ona ingĩenda atũhe handũ yes mũhecimiwa Mwangi wa thoko haha hena rũgano rũrũ na tondũ rĩu mũtumia ũyũ nĩ tũgũcoka tũmũnengere mwana rĩ kota ngĩigua tha ũtuonie handũ mũndũ ũyũ angĩiga handũ gabanda-ĩ tũcarie mũndũ wa gatũ tũmũigĩre mboga ciake na waru hau nĩ hega mũno nĩ ngwenda ndũmĩrĩri ĩno ĩkinyĩrio Mheshimiwa Mwangi wa thoko nĩ mũhasla mũnene mũno na onake oimĩte kũrĩa macinani no nyende Mheshimiwa Mheshimiwa Mwangi wa Githurai ndĩrakwĩhoya twĩna mũtumia wĩ haha mũtumia ũyũ nĩ twĩra kũmũcokeria mwana wake nĩ mũtumia wĩna karũgano kaingĩ mũno no rĩu karũgano karaihu ndĩrenda kũngĩhoteka please tũhe handũ tũngĩiga kabanda ka mũtumia ũyũ tondũ nĩ mũtumia wĩkio nĩ erũragĩria thogithi ciake no angĩiga ka green grocery anga no goke wega please Mheshimiwa nĩ njũĩ nĩ ũratũigua kinyĩrio ndeto ĩno ũcoke ũnyandĩkĩre na Ngai nĩ egũgwĩka wega nĩ njũĩ ndũngĩtũgũithia ta kawĩra gaka na Ngai nĩ agakũririkana thank you Mheshimiwa no Ngai ndũrehere andũ acio kagwathi atĩa rĩu twĩ nake tũgũikara nake gũkũ ndehera acio
ndehera cio nä anjåria ciå nä twarä na ciå ndehera andå acio rä ndehere å guo nä guo å geikaire na niä å guo nä guo ndecira tå ngä ka nä guo må gä korwo må teithä tie må no må no gå tirä må ndå o thiaga nduka-inä agacagå ra atä thä na na gå tirä må ndå å tangä heo a second chance agere må tumia å ni nä njå ä no akorwo mä aka ä ngä ä gå ka akorwo nä o marasponsor ciana gå thoma no human is limited githoguo kiu ni ndagitwarithia wega mundu gwitwo muthoni tondu ni uragithomithia oro riu no human is limited riu koguo niguo ndirakiuga no tumu support na agikorwo mundu wa bata alright rejetereire groove we wengi na ni njui ni waiguite uhoro ucio we uratwirorera koguo ndaria naye aria nacio riu we ndenda we uikare oro uguo weterere riu we witagwo Wanangi wakaro we wakaro horerera uguo ndukarie njarie nawe riu muthoni ugotheka nginya hwaini rä kwamba kwaria na mä rä å kåhetwo mbia cia cheza sita ekåhetwo mbeca cia cheza sita we mwega å nä Dr. Maniari å rakå hå rä ra rä u rä nä å gå chezete sita cheza sita he mbeca ciå kä te thimå-inä yaku icio nä ciakuo mumunye sawa ta mumunyangaga aya rä u nä tå gä thiä roro na mbere na å rä a ingä da no ngari rä nengera na manengera microphone kengwani å rä a tågwä ka nä å ndå wa mathaa å coke å kuma å ndehere må geni å cio ngaikare haha nja nä å ndå wa maå ndå matiganä te tondå nä å ndå wa mathaa å rä a magaikaire tondå hatirä å ndå å ngä tiga gwä ka atä ona ngwenda tu rä u agä å ke å korwo må ingä rä tie ro å guo å kaingä rä te na ngari tå thiä te må no gä thaa gitå må rä ega å horo waku ti må ru wakaro rä u rä no wä å mä tie muno aya rä u nä wendaria mwarä wa ithe witå wa mbui niä å horo waku ti må ru rä u rä afia hana atä a rä u no ndä retindä ka o kahora no rä u kä å ndå kä u nä thiä gä kä hå aga ta rä u nä kä ambatä ru to he å ndå Maniari å ranjå kire na ti mwega må thenya wa gatatå wakä ndairwo mbia ona rä u ndä raigua hakiri itarä njega biå we ndå kamake ngå ragia å horo wä giä kä å ndå gä kä gä kä koretwo twä nakä o nä wakå hire mbia nä andå aya mathiå rå rå kaga Safaricom cio tia Safaricom metuaga Safaricom nä magwä tia pin warejistagä rwo kä ndaroragä rwo nä kä itaheagwo Fuliza to matiheaga makuire twaigana kai ngiri 64 na nä ngwenda kwä ra andå wetiga gå coka gå thiä kwä ragwo nä andå atä matå mä two nä Safaricom wenda gå thiä thä inä wa nduka cia Safaricom kå nä kuo gå thiä kå rorerwo rä u rä ndå gakä make Ngai no gå coka agä ka maå ndå mega Ngai ena hinya twarie na kairä tu awae microphone wä mwega nä kwega wä tagwo Joyce Nyambura wä chonjo rä u maå ndå maikaire atä no tå rang'ang'ana no må rang'ang'ana alright rä u rä no ngarika yathire kå raihu må no alright muso kå ngä hoteka njoera no ngari kå ngä hoteka no ngä muoya na moko nä sawa alright aya oke aingä rä te ingä rä ria må geni rä u ndenda wakaro rå game oro hau kando nawe mwarä wa ithe witå wa mbui å rå game rä u rä wa mbui ndenda woe microphone å thiä mwena å rä a må hå re harä a he Nyambura rä u rä atä rä rä wa mbui nä guo ndenda warä rie må tumia å yå tathiä harä a in the meantime ndenda we wambe wä bange oro rä u ndenda å hå re *710#
tigeti ro ndagĩka nini. The last minute can save a woman or a man. Star 710#. All right. Rĩu Wambui. Rĩrĩa wĩke ũguo he mĩaka ĩyo yathiĩte mwaka wa 2006 he mũtumia ũtũragethaga kana gake ndeteguo na wanjĩrire waiguire ngoro yaku ĩkwĩra atĩa tacokera ciugo ici? Ndaiguire agĩtiga kũrĩra tondũ nĩma nĩ ndonire hĩndĩ ĩrĩa arĩ gũkũ nĩ arĩ na ũrĩa gwagĩthiĩte guothe. Na maithori macio nĩ mana ku affect kuma hĩndĩ ĩyo noguo ndambire kũigua ũru manyarĩ nginya kĩũndũ kĩu gĩgĩũka gĩkiumbũka na mwaka ũcio ũrathirire rĩrĩa ndakomire thibitarĩ. Rĩu koguo we ndũrĩ na thĩna na kuga kũrĩa mwana arĩ? Aca niĩ ndirĩ na thĩna othe tondũ nĩ marĩ Ngai nĩwe wamũheire mwana ũcio. Onokorwo ndarĩrire rĩ na niĩ Ngai akĩhe wĩra wa kũrera. So hatirĩ na thĩna tondũ na no Ngai ũheanaga irio ti mũndũ wa thĩ. Ti ndĩheaga. Koguo no Ngai ũkũhete? No Ngai ũtũheaga irio manyarĩ. Alright. Rĩu rĩ ndĩrenda ũcoke no Ngai mũnyitĩre microphone tondũ nĩ ndona nĩ hata kũrehe kĩrĩa ndĩrenda mũcenjanie ucio ke mwena ucio. Rĩu rĩ mũrũgũ to Cecilia? Yes. We kana watigire kaigana atĩa? Kana ndaciarire kwa mũtumia ũcio na karĩ ka mũthenya wa mbere hĩndĩ ĩyo. Okay. Rĩu kũringana tondũ rĩmwe memory yaku nĩ thiaga gacoka kũringana ũrĩa wahanaga rĩ harĩ o kaũndũ kau nĩ tũrĩkĩaria thutha-inĩ ndigwara tũkĩarie. Rĩu rĩ no wende kũmenya mwana waku kũrĩa arĩ? No nyende kũmenya mũno. Ũcio igana nĩ oĩ kũrĩa mwana wake arĩ ta mũrie kana no akwĩre? Ona no nyende tu njĩre nĩ ngũigua ngenete tondũ ndingĩmenya ũrĩa gwathire tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra mwana wake. Ndiũĩ kũringana ũrĩa ndathiũrũrũkĩte ũtukũ ndingĩhota kũmenya nĩkĩ gwathire. Alright. Wambui wa microphone yaku no nyende ũmwĩre mwana ũcio rĩu kũrĩa arĩ na Ngai mũnyitĩre microphone ĩyo. Mwana nĩ muoneku nĩ ũyũ mwana waku. Ndetore rathi na mbere thĩinĩ wa screen ya Kameme TV na thĩinĩ wa Kameme FM mũirĩtu nĩ tũgũcoka tũgĩe na ũhoro wĩgiĩ go verify through a DNA. Onokorwo mutumia ũcio aroiga nĩguo gwathire, okay, the information is very accurate. No nĩguo gũtikanagie na nganja kana na njika, I would prefer to get DNA. Wewe woni waku ũrawona atĩa?
Just tell me. Just let me know. Alright. Gweciria uria twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Ũguo nĩguo twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. No rĩu nĩ hegũkorwo hena rũgendo rũnene. Rũgendo rwa aya Cecilia no nyende horere. Kuga atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Chano. Ũrĩa tũkuga nĩ atĩ nĩ mekũnidi gũthiĩ through counselling Muthoni tiguo. Mũndũ gwĩtwo Chano, they need counselling. Nĩguo kũgĩe na kĩndũ gĩtagwo integration ya these two families. Rĩu ũguo nĩguo ingĩciria na woni wakwa. We woni waku ũrawona atĩa? No nyende kuona message yaku gwĩtũkĩra 20014. No nyende ũnyandĩkĩre message yaku ningĩ thĩinĩ wa thimũ yakwa ĩkorwo wĩna namba yakwa thĩinĩ wa Facebook. Ũguo nĩguo ũkĩhana. In the meantime, after 17 years, ũguo nĩguo gwathire. Mũtumia ũyũ rũgano rũrĩa rũheanagwo nĩ atĩ agĩa mwana akĩoywo akĩnengerwo mũtumia ũrĩa mwana no nĩ harĩ transactions ciathire na mbere. No gũkĩgĩa o gatagatĩ-inĩ nĩ kwagĩire na broker mbeca imwe itiakinyĩire mwene mwana na agĩkoragwo arĩ o mihadarati-inĩ. So nĩ karũgano karitũ na tũgĩka kĩndũ gĩgwĩtwo DNA ndagĩthire na mbere kĩrehire matunda, but we thank God. Mutumia ũcio nĩ arire maithori na magĩkinyira nake mutumia ũrĩa ũngĩ. Ngwĩraga ndũkaneke ũru wĩcirie you will go unpunished. Maithori macio nĩmo marutĩte wĩra na mahoya manyu. So God bless you so much. But in the meantime nyambe ngũririkanie wĩ ũrĩa ũgwĩka. Nĩ ndĩrenda kuma ndĩrenda wĩ ũkoragwo wĩna mbeca. Ndĩrenda ũhũre star 710 hash. Star 710 hash. Star 710 hash. Basi ya kusie thĩinĩ wa box imwe ĩrĩa ĩ hau. All right. Thank you. Nĩ ndĩrenda tume. All right. Na tũthiĩte oro wega. Nĩ ndona tũtingĩhota kũgĩa na reactions thaa ici. Wakaro. Rĩu rĩ. Ona gĩtũngũrũ no gĩa gũkora. Tondũ mũtũrĩte mũhoete. Ndĩrenda we microphone ĩyo. Ikaro woe microphone waria. Rĩu rĩ. Mũtũrĩte mũhoete. Mũno. Wapoi. Rĩu rĩ. Tondũ ũguo nĩguo gwagĩthiĩ rĩ. Na nĩ ũreharĩire na nĩ ũretĩkĩrĩte rĩ. Ithe tũgũkĩona Ngai nĩ egũkĩruta wĩra wake. Na rĩu kairĩtu gagetagwo Nyambura rĩ. Nĩ twarĩtie nako na nĩ kairĩtu very sharp. Kairĩtu kogĩ mũno. Kairĩtu kogĩ. Na kairĩtu kena ngoro nene. Nĩ twarĩrie nako. Gakĩnjĩra kĩndũ kĩa mbere nĩ karahe mũtumia ũyũ gĩtĩo. Ũyũ wĩtagwo Wambui nĩwe ũkarerete na gatirĩ mami ũngĩkoĩ. No gacoka koiga atĩ nĩ hakĩrĩ ũndũ ũngĩ weyumĩrĩtie. Hakĩrĩ nake mami ũngĩ. Akanjĩra othe ekũmahe gĩtĩo. No gũtirĩ hĩndĩ akaga kũhe mami ũyũ wao. Ũyũ mũrerete. Wĩtagwo Wambui gĩtĩo. Katiguo mũndũ gwĩtwo Nyambura ndenda kũigua. Nĩ tiguo? All right. Rĩu niĩ ndona thaa ciakwa nĩ ciakinya thaa 4. Ngai twamũrathime. Na nĩ ndĩrenda mũthenya wa Saturday nĩ ngenda tũgoka haha. Tondũ nĩ ngwenda kairĩtu gaka tũrore ũrĩa gegũthoma. Tondũ kanjĩrĩrie kaenda gũtuĩka makanika. Na nĩ tũkwenda maũndũ maigana ũna. Koguo nĩ ndĩrenda aciari aya nĩ magoka ũguo mũhana. No Ngai nĩ tũgakorwo with a continuation of this. Tũrore ũrĩa andũ aya mangĩũka. Tĩtiguo. So in the meantime tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ nĩ tũgũthiĩ tũ decide tũmenye nĩ atĩa kana nĩ mũgũthiĩ mwambe muone kũrĩa ikaraga ũguo maũndũ ma mũthemba ũcio na hau ũguo nja. Ngai amũrathime tondũ nĩ thaa 4 cia rũcinĩ. Ngai amũrathime. Aya. Rĩu rĩ. Basi.